na thogora wa maguta ni ukoretwo uri iguru muno no ni uracokire uragoithio na ciringi 2 maguta maria maragoithirio na ciringi 2 no maguta ma dithuru na maguta ma tawa ndirenda kuigua mawoni ma aikari a kaunti ya Murang'a megie kugoithirio maguta na ciringi 2 ngwambiriria na muthuri uyu wi haha tuheretwo aria kuororete haha no gitwira woni waku ni uriku kuringana na ndeto iyo ni wambo njitagwo Kanyua Maina ithuĩ tũrĩikaria Murang'a kuma tene na ithuĩ reke njuge tũtiria kenu tondu wa mbere thirikari ĩno rĩ kuma rĩrĩa twamĩthurire rĩ twarĩ na hopu nayo na matwĩraga maũndũ nĩ mekũgwa maguta mongererekete nginya gũkĩra ona ndiũĩ nĩ takĩ kũgwa gwa ciringi 2 maguta rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrateithirie kwa mwananchi hacũra ahinyĩrĩrĩkĩte agathira ũngĩrora Wambui andũ aya nginya matereba maya nginya marararĩra tondu maguta marario ũhoro wa maguta koguo nĩ ngũhoya thirikari ũndũ wa mbere yambe rore common man irore mwananchi ũyũ yahinyĩrĩirie ithuĩ tũtiria kenu na nĩ ngwenda kwĩra mũgathe president arore maũndũ maya na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki Kenya ici nĩ tũnyarirĩkire mũno maguta nĩ atũgũithĩrie gũtingĩtuĩka maguta maragwa na ciringi 2 makongerereka na ciringi 3 Wambui Kenyans nĩ gũthira marathira atongoria makiaria ndĩraigua makĩra a Kenya magĩe na gũkirĩrĩria atĩ no gwa kahinda na mũtũrĩre hihi nĩ ũgũcoka ũgacĩre woni waku atongoria rĩ nĩ wa mbere gũtũrũnda tondu riria mekaga siasa matiatwiraga maundu maya wa mbere mutongoria ni arariho wethe na thina ngari yake irekirwo maguta ni thirikari ona cio abunge koguo ndi na thina ena gwa kumenya maguta ora mareka atia wa mbere ni mahitukirie 16% koguo mambire magituninira handu hariku riu ri ithuĩ no ndimahoe na maririkane Wanjiku ni ameroreire matiratuteithia Kenya ciothe nie kumahoya andu aya maraga gutunyitirira tukamehutia othe mehere yothe Kenya tutiriya kenu na Kenya ndirathi wega ni matũgũithirie mũtũrĩre nigetha maũndũ makorwo me harĩa marĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa woni waku mũhunjia nĩ ũgũtwarĩria ũko haha mbere rĩtwa rĩaku na woni waku tũraria ciĩgiĩ maguta tondũ nĩ maragũire na ciringi 2 mũthenya wa ira njĩtagwo Kahiũ na ndĩ ndereba wa ngari cia matatũ no niĩ hakwa no njugire atĩ thirikari ithuĩ ĩngĩenda gũteithia andũ a ngari ciothe no yendirie maguta macio ciringi 150 lita ciringi 150 lita hau nĩho mangĩmateithia njoke ndĩmwĩre ũũ andũ arĩa makuagwo nĩ ngari ici ti andũ arĩa mandĩkĩtwo mũno nĩ thirikari nĩ andũ arĩa metagwo acacũra andũ arĩa angĩ marĩmagia mĩgũnda arĩa angĩ mendagia mboga andũ arĩa angĩ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũcio mwendia wa mboga amwandĩkĩte gwake ciringi 300 ũguo njĩre thirikari atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ wĩna andũ maita matatũ kũrĩ mũndũ mũtongu mũno na mũndũ mũthĩni mũtongatongu na mũndũ mũthĩni mũno ũguo mũndũ mũthĩni mũno rĩ nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya koguo kuga atĩ thirikari atĩ harĩ ũndũ mũnene ĩkĩte wa gwĩka atĩrĩ kĩrĩa mangĩka wega rĩ no kũgũithĩria andũ a Kenya igoti no rĩngĩguna mũndũ mũkenya nĩgetha atuĩka wa gũkinya nĩgetha ciringi arona akorwo nĩ ciringi 300 akahota kũgũra mũtu wa ciringi 100 rĩa 50 kana rĩa 60 na akahota kũgũra mboga na gacukari kuota karauma ciringi 60 ũguo Wambui bũrũri wa Kenya nĩ andũ matiganaine nĩ kũrĩ mũndũ mũtongu mũno na ũngĩtarĩ mũtongu ũcio mũtongu nĩ arahota hinya kwĩga no wa kũrĩ mbia rĩ ũrĩa wandĩkĩte gwaku Wambui rĩ mũhe mbeca cigana ndĩmũhe ya ciringi 300 katara 300 kana no ihote kũigana nyũmba ya mũndũ ũcio na ciana arathomithia ena ciana ararera ena ciana cia mwarĩ irarera maũndũ macio mothe ta njĩra thirikari kenyeria na mũthuri wa Kinya tũraria ũhoro wa thogora wa maguta ũka maguta nĩ maragũire mũthenya wa ira na ciringi 2 ũkatiga gwĩtigĩra ũrĩ mwekwe mweka meme madithuru nĩ aretigĩra ũcio reke tũrĩkie na ndĩreciria no akorwo ũkĩigua mamwe ma mawoni ma aikari a kaunti ya Murang'a mũthenya wa ira maguta maragũithio na ciringi 2 no marakoretwo mongereirwo na mbeca nyingĩ na marakiuga ciringi 2 itiramateithia kũria thirikari ĩtĩkĩre kũgũithia maguta na mbeca nyingĩ nĩ tondũ maguta magwa mũtũrĩre nĩ ũkũgwa bei ya irio nĩ ũkũgwa na ũkui nĩ ũkũhũthahũtha gũkũ Murang'a gũthiĩ nginya Thĩka hararĩhagio ciringi 100 rĩu nĩ ciringi 200 kuma haha gũthiĩ Nairobi nĩ ciringi 300 nĩguo ndĩrathoma haha Murang'a ciatu ngona mandĩkĩte nĩ 300 koguo mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ na ihoya rĩa aikari nĩ mũtũrĩre ũthiĩ thĩ thirikari ĩtĩkĩre kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Stevens Mwangi wa Wokabi wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi
nĩ ngatho Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, matereba magĩthiĩ na mbere na kũruta maoni mao megemaine na thogora wa maguta kwaga gũcenjia, no ndithũrũ nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩgũithio na ciringi 2 oro ũndũ ũmwe na maguta ma tawa. Tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Nyahururu, na nĩ atĩ kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Njorua mwena wa Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia, na ũũ nĩ thutha wa mũingĩ gũkora njogu ithatũ cigwĩte na gũkwama mĩtaro-inĩ ĩrĩa makoretwo makĩenja, na nĩguo gũcirigĩrĩria gũkorwo cikĩingĩra na gũthũkangia mĩgũnda yao. Aikari aya maugĩte atĩ matacũkĩtie ikinya rĩa kwenja mĩtaro ĩno, kuona maabithaa a kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS matikoretwo makĩrũmbũiya mateta mao marĩa matũngĩtio nĩ njogu kana mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngio nĩ njogu ici. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Francis Wawĩra, ngwĩhoka nĩ ũranjigua, tũmenyithie ũrĩa gũkũhanaga kĩroko. Wawĩra, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie ũrĩa gũkũhanaga kĩroko, ũhoro wegemaine na njogu icio kuma mwena ũcio. Aya, tũgwethana na Wawĩra ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũmenyithie ndeto ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Kinamba. Twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa thirikari ya kaunti ya Embu yamũkĩrĩte mũrigo wa indo cia kũhũthĩka nĩ mathibitarĩ cia mũigana wa ciringi milioni 10 kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Med. Indo ici iratanya gũkorwo cigĩteithĩrĩria thirikari ya kaunti ĩno nĩgetha kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Embu. Dennis Fudi na mwandĩki witũ kuma kũrĩa Embu. Dennis, tũmenyithie ndeto ĩno. Okay, kira mbuge kumuthi tweva Embu General na twina ndagitari, twina waziri ava, twina ndagitari urugamite thibitari na tongoria thibitari, na ngenete muno nita munini wa ngavana. Umuthi tukite kwamukira ndawa tiganiciite ndawa kana indu tumekaga thibitari muno, gloves ile tumekaga, masindano mai maria andu mekiragwa, na iria cia kinyavo umuthi kireke mbuge ni cia milioni 10 na ngakena muno tondu bizu turana kathina ndawa itira ikucia kwigana kwa sinu tumekaga muno thini wa mathibitari. Kireke tugikinya rucio ni tugakorwa tukiamukira ndawa ru cia kunyua iria cietagwa Panadol na Piriton na cia blood pressure nyamu ta icio cia milioni 20 rucio, na ngacokia ngatho muno cio ndukaiga vamwe ni milioni 30 ni bizu kurana kathina no ni enda ndawa ibumerewe rimwe tundu wa mandagitari kana ngavana wetu utumaga ndawa itigakinye. Thirikari kundu irutaga wira korwo tukuraga ndawa vakoragwo vaina ka process kana kathavari kuma twandika marwa niguo tuvewe ndawa na igigakinya vai maundu mengi muno monekaga rimwe kona ndawa ni ciacererwa rungenda andu etu merewe rimwe tuturika tundu wakorwo tienda kuruta wira no mathina muri muri monekaga. Na njoke mbuge kiumia gioku mbere ya Jumatano ni tukanyita ndawa cingi cia level 4 nä ario voro ya ciara ciakago Kiretire Runyenje na Kianjokoma. Icio nä ciĩtagwo level 4. Nĩ tukanyita ndawa cia level 4, level 3 iria ciĩ rungu rwa nthĩ ya level 4 na level 2 na dispensary cia nthĩ. Nĩguo no makorwo mena ndawa cia kwĩgana. Icio nĩ ndawa cia kũnyua cia arwaru cia milioni na ugani 34 by Jumatano kumia gĩũku. No kireke mbuge stiu ndanga sembuge dispensary ira ciena thina ya ndawa mithemba fulani gutie kindu kimagiritie gukamba thibitari ya level ya general mari na daktari munene mavewe ndawa cia gutumagira kivinda giki magetagirira ciao uguo niguo turutaga wira. Koguo history ya gutuika gutie na ndawa ndege no korwo hivo to ndawa cia level 5 no ithikinya dispensary ina varangi iturari niguo andu etu mathondekwe. Koguo andu etu meyumiri mathondekwe
na makimenyaga turameciria makora rimwe kwina ndwari maitaronekana tundu wetu kwenda kiumbe no atene gutuika rimwe turathigwitie ndoko na njira katia itironekana tru tutege andu metagwa mens rimwe kora ni makui kwenda wa matena cio kwa andu metagwa kemsa ukona kwenda wa matena cio no twita thirikari ni turagire guciria contract mrima mengi kwa tukagura ndawa cia tukani ciatura nigo supply ya ndawa na service ikoro we continue citakurugama niguo ndawa ikoro itakora thibitari twina program ya computerize kana gwikira computer niguo ndawa ikiuma store ikithie vara pharmacy kana ikithie thini wa facility ni turarumiria ndawa iyo tukora ni yakinya na tukonera tumekate wa muthenya kuguo tugutumira technology ngweci andro ni technology ni ndwe njira cia computer niguo tubataga kurumiriria ngavana vare ofisi amenyaga ndawa iratumikate waziri wa health amenyira iratumikate mundu gwitwa hospital superintendent onevare vake ofisi amenyaga level 5 ndawa iratumikate kuguo technology ni kindu tugwikira na twina support ya tia county Kenya ngima turona mathibitari makoro maindwe maina integrated system niguo nginya gwe yava level 5 ukamenyaga ciara ni ndawa irikwita ikuo na kora kia njokoma ni ndawa irikwita ikuo kuguo system mtu karothe twikira kivindo wa kionde kuma riu no ati windu ikuo ta mbere acio maragiria kwena mbuge ne yanini no matiravota tondu twevangu na support ni mbega mandagitari ni mararuta no kwagirire vono amenda kwaria no gamite ta mbere tondu ni motivated ngoro cio ni ngenu tondu turaria nao mathina maria mai namo gutuika matirave wa promotion na maundu ta mau ni turaria mbeca iria marengagwa ikuragira kare gati andu matinagwa mbeca ciao cia kuriva maroni ikirecagwa no ati kivinda giki cio mbeca ni turariva na ngoro cio ni ngenu ni tukithina mbere na kwaria nao niguo ati tore ndagitari ni mararutira andu era kwagirire na ni mbere ndagitari pia matunyitirire tafadhali ndagitari matunyitirire tari kwi undu tureka wa kuregister mandagitari niguo ndagitari arutage wira mathaa maria magirire ma thirikari thini wa thirikari ukathoma watho wa Kenya wa labor mundu wonthe wandikitwo ni thirikari agwene kurutira mathaa manana wa muthenya vingo wa wira no ati mandagitari kuma makathie thaa rimwe agacoka agatoroka akathie o kliniki yake tena ekuthi kliniki yake no ati ni atuve mathaa maria metu manana mara watho ugite vurugu kandu turenda kwanira mandagitari niguo macenjie mamenye tukava gutungata andu wetu tutiukite amba kuthondeka biashara twandikirwe tutethia andu atugi kindu kia mbere kuthondeka mbeca ni kindu gia kairi rivu ni turaria nao mbisa maundu ma kwagira. Thank you. Tugithii na mbere athuri a kiama kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni matanyitwo gutabania igongona ria kurekereria imwana na ciria cirikitie kurua rungu rwa athuri aya. Igongona riri riukite o riri gukoretwo na ngucanio gatagati ga ikundi cia athuri rondu mwe na makanitha iguru rigie no wagiriirwo ni gukorwo agitwarithia na mbere irua riri ria imwana. Tuthie mweke Wanjiko okorwo ni urajigua thie na mbere. Thengio muno ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu no toguo wagikorwo ukiuga thutha wakwa toguo urona ni igongona ria athuri a kiama ria kurekereria imwana iria ikirikitie kurua kana iria irakirikirie kurua na tugukorwo tukiraniria na arugamiriri a kiama guku kaunti-ini ya Kiambu ihi matwire no ambie na ritoria kutwire wewe una umuthi mukurekagiriria imwana ta cigana. Njitagwo Shamte Munyua ndi mugaciko wa mbere ya Thanga marika meri ma wathani kana botongoria guku gwitu Gikuyu-ini ndi wa Mwaki ngaciarwo ni Maina guku turi ni itura ria Kiamba na guku Kiamba na njoke njuge ni chairman wa kaunti ya Kiambu guku tugukite sub county ya Kiambu iria rugamagirirwo ni chairman witagwo Kimani na tukurutaga ciana igana rimwe ria ite iria ithuĩ tukoretwo tukiuga athuri marekererio wĩra ũrĩa wĩ wao nĩguo ciana icio twaciarĩria ituĩke atongoria rũciũ. Nĩ ciana tũikarĩte nacio thikũ 9 na athuri arĩa me gũkũ magaikara nacio, koguo wĩra witũ athuri a kĩama nĩ gũikara na ciana icio tũrore ũrĩa tũgũcokia harĩa rũĩ rwathiĩte kombo, tuone kana ciana icio nĩ ikwanjia kũnyita njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo Mũgĩkũyũ acokie rũrĩrĩ rwake na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ mbegũ ya Ngai ndĩũraga
ĩrĩa ĩrahĩtũkĩte no ĩkĩũre, no nĩ tũrathaitha Ngai tũrĩ athuri a kĩama atĩ twarĩria ciana ici nĩ igũthiĩ igĩcokagia bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo tũraria na nĩ tugaga tũtirĩ mbara na kanitha, no tũrenda kuga ũrĩa kanitha ĩkuoya ciana ĩkuoya ciana nyingĩ cia rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa, no matingĩhota kwaria ũrĩa athuri mekwaria, tondũ ũndũ ũrĩa wa bata nĩkĩo Gĩkũyũ kĩaugaga mũndũ ũtarĩ mira yake ona kana ũtarĩ ũndũire wake ndangĩona Ngai, tondũ ũndũire nĩ Ngai. Koguo ũndũire ũrĩa tũramabundithia nĩ ũrĩa megũtũrĩra andũ arĩa ega na rũrĩrĩ rwao kũrwathĩkĩra nĩguo magacoka kũhota kuona ndũire. Koguo ũndũ ũrĩa twĩna bata naguo mũno nĩ gũcokanĩrĩria ciana citũ nĩguo magatuĩka athuri a kũheka gĩtĩo na kũiga mĩciĩ yao na njĩra njega. Koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata ũrĩa twĩkĩte no ũguo. Hihi nĩ tũrona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ngananie hihi na ndawa cia kũrebia. Hihi mwĩta athuri nĩkĩ mũreka gũtigĩra hihi andũ arĩa kana imwana iria ciakĩgimĩra mwaka ũyũ citigũkorwo cigĩkora hatĩka-inĩ ya kana mũtondo-inĩ wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia? Nĩ tũrageria mũno athuri a kĩama na rĩrĩa thirikari ĩno yokire njerũ tũnyitanĩire na Deputy President Rigathĩ Gachagua, rĩrĩa okire kuga tũhũrane na njohi, nĩ twamwĩrire njohi ndĩngĩhũranwo nao nĩ thirikari wiki, no athuri tondũ ciana ici nĩ cia athuri nĩkĩo twekĩrire ona ithuĩ iratũ icio, na ũrĩa tũreka nĩ gũtara rĩu arĩa maranyuĩte na tũkarĩria aya rĩu mekuo, tũgakĩmera njohi tene yanyuagwo nĩ mwana ahikania. Rĩu koguo na ũguo nĩguo tũrekĩra mũkonde ũmũthĩ atĩ aya tũkamera harĩa magecirĩria kũnyua mangĩhota kwaga kũnyua, nĩguo rũrĩrĩ kana aciari mao mangĩkena mũno, no angĩkanyota ageterera agĩe mũtumia na akĩgĩe mwana, rĩrĩa mwana agatua kwendia mwana ũcio rĩ kana mwana wake arue rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo akanyua njohi. No rĩu tondũ nĩ tũkwenda rũrĩrĩ rwĩna thayũ na rũrĩrĩ rũhorerete, tũramathaitha njohi na ũhoro wa indo itarĩ njega na gũcera na rika rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩrĩo rĩratũrehera thĩna, no nĩ tũrakiuga nĩ tũramarĩria, nĩ tũramera ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũramera meyeheranie na ikundi iria ngananie. Maũndũ maya kana irua rĩrĩ rĩoko rĩrĩ andũ maragĩteta kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre, hihi thĩinĩ wa thikũ kenda iria mũraikarire na imwana ici rĩ, nĩ moritũ marĩkũ mũratũnganire namo? Moritũ nĩ makoragwo kuo mũno, tondũ twambaga kwanjia ũritũ wa mbere, marua nĩ maikaraga thikũ ta ithatũ makĩamba gũtuĩka arũme, kuma hau makanjia gwĩtĩkĩra kũrĩa, tondũ no kũrĩ thĩna ũcio wa kwamba kũremwo nĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa harĩa umĩte. Rĩu acoka kwanjia hau manjia kũrĩa, o ũguo kũrerwo ngarama nĩ nditũ, irio kũgũra no nditũ, koguo no kũrĩ na maũndũ matiganĩte ona gũkĩmarĩria gũtuĩka rĩu nĩ megũcoka mamenye kuga ũritũ nĩ atĩa, tuge indo nĩ nditũ ona ngarama ya gũkĩgũra irio na kĩ maũndũ mothe, no nĩ tũragĩcokia ngatho tondũ mũthuri wa kĩama na nĩho Ngai atũteithia tũgacoka. Ona nĩ tũrageria kwaranĩria na athuri atĩ tũngĩkahota tũtikaruithia na mbeca, tondũ athuri nĩ aingĩ, nĩ tũgũthiĩ tũcokanĩrĩre tũcokie irua wondi-inĩ nĩguo tũkarĩria athuri makaruta mbia ciao, tũkaruithia ciana icio nĩguo ciana icio igatuĩka cia athuri. Koguo twĩna meciria mandandũku na nĩ tũrakiuga ngarama ĩyo ĩrerwo rĩ, Ngai angĩteithia ona magoti makĩongeragĩrĩrwo rĩ, tuone atĩ mbeca icio itirathiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ rĩ, mbeca icio no cigerie gũteithia kũrĩa kwagĩrĩire na raia yage kũnegena rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa hihi gũkorwo ĩhana. Itanakũrekereria kĩũria gĩakwa kĩa mũico, nĩ tuonete nĩ gũkoretwo kana nĩ kũrakoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ kanyu athuri, hihi nĩ mũgeretie gũtuithania ngucanio icio na mũkinyĩtie haya? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ kĩama gĩtikoragwo na ngucanio, rĩngĩ andũ matũ no makĩiguaga maũndũ na maitho makona no kĩama gĩkĩ kĩratongorio nĩ athuri aya, na gĩkĩ ũrona tũrahokerwo nĩ aciari tũgakorwo na ciana ici, na ici ciana nĩ sub county ĩmwe, koguo sub county ciothe citũ 12 rĩ, no ũrore ciana iria tũkwĩhokerwo. Koguo athuri aya nĩ wa kĩama kũrĩ angĩ magĩũkaga megiritanĩtie na kĩama ta acio ũraiguire mahingwo nĩ thirikari gwata ndaĩ kenda mũiyũru
magoka kurehe kirira kiria gitagirire na nituraririe na thirikari turera thirikari ithwa na ithuĩ nitunogete niyo koguo twitiari kwanjia kumaugura na mathie na njira iria tagirire ona woka kia mocoke wihithe tugakuneana gwi thirikari niguo ritwa ria Mugikuyu na ritwa ria kiama rirugame na njira iria yagirire. Thenge muno ni undu wa kwaraniria na ithuĩ ni undu wa mahinda ni tuguthie na mbere na kwaraniria thutha-ini. Ni wakiigwira na ucio ni muhwa wa kiama thiini wa kaunti ya Kiambu orere ciana kana imwana iria irakirikirie kurua ithiete na mbere kurekererio kuma kiganda-ini kana iganda-ini ni undu wa mahinda nyambe njokie mwaro kuriwe. Tukima kuria kaunti-ini ya Kiambu na imwana icio no ciragithie na mbere cikigimaraga tugagicihoya mundu akorwo na mitugo mirũngĩrĩru. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga harĩ thĩinĩ wa kĩgomano na atongoria a ndini na gĩcunjĩ kĩnene ao nĩ kuma kũrĩ rũrĩrĩ rwa Mũrembe, kĩgomano kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Westlands ũrĩa wĩkaine ta Tim Wanyonyi. Odinga nĩ araruta ndũmĩrĩri ya kĩũteti arĩ thikũ ĩmwe tu kuma kararia magoti marĩa thirikari ĩrehete thĩinĩ wa sekta citiganĩte. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ hingo araria na mũingĩ. Kwanza ni watu kujisajili kama wapigaji kura. Tulikuwa na watu wengi lakini wengi wao walikuwa hawana kura. Tukapanga vile kura inachukuliwa hapa Nairobi. Sasa tukamwambia gumu hapa Ndang'ata, mimi niko na watu wengi hapa. Niko na Waluhya wengi hapa Kibera. Chukua hawa Waluhya wapeleke Westlands. Manake walikuwa wanamtisha yeye. Nikatoa wale wamekuja kutoka Westland wamejisajili hapa kule Lang'ata, Kibra. Sasa hivi tunaenda kwa uchaguzi, wao wanasimamisha Mluhya aje mang'ana mimi kule Lang'ata. Akiingia Kibera anaenda kule Soweto. Wale wako wengi sana. Kuna Sukuti huko. Wanatoa pesa mingi sana. Ajia kwamba kura hiyo hakuna hapo, kura hapo. Anang'ang'ana hapo lakini kura pale iko wapi? Westlands. Wakati kura inapigwa hakuna kura kwake. Sasa tuenda 97 tukaongeza kiti kule Kasarani tukapata. Kulikuwa tumepata Mathare wakati ile na bwana Masinde, lakini Masinde baadaye alikufa siku ile ya kupiga kura kwa ajali, na baada yake kukufa tukakwenda kwa by election tukaweta Uchingbe huko. Baadaye tukaongeza mwingine huko wakati wa 97. Ikifika sasa 2002 tukaongeza zingine. Ikifika 2007 hapa Nairobi kulikuwa viti 8 wakati huo. Tulichukua 6. Wakachukua 2 peke yake, ndio ngambo ile nyingine. Kwa sababu tulikuwa tunaunganisha kura yote ya watu wetu pamoja. Waluhya, Wajaluo, Wakisii, watu wa Kamba naweka pamoja. Hiyo ndio nini? Umoja ni nini? Utengano ni nini? Sasa ikifika sasa hii ya mwisho hii, viti ziliongezwa sasa, ziko 17. 17 Azimio ziko na 14 tulishinda. 3 peke yake nilienda pandili ya Kinyakwisha. Sio maana hiyo, maana yake tulikuwa tunatumia akili ya kufanya haya. Ndio sababu sisi tumesema mpaka tuunganishe watu wetu pamoja. Kitu muhimu zaidi sio kusema tunataka kuweka fulani pale pale. Muhimu kwanza tuwe na silaha ya kuweka hii pale. Tukiwa na silaha kila kitu ni rahisi sana. Inakuwa rahisi sana.
tukiwa na silaha tisi tunashinda. Uliona ile iliyopita, ile mimi nilipata kura 900, Uhuru akapata 500. Hii ya juzi hii nimepata 800 na kitu, Ruto akapata 500. Sivyo? Gavana hatukupata, sio kwa sababu hatukuwa na watu, lakini candidate tulikuwa naye ndio haikuwa sawa. Ni sababu maana yake kama sisi tumeshinda ni senator, tumeshinda women rep, tumeshinda president, tunashindwaje kwa nini kiti ya governor? Hatungeweza kushindwa, tukashinda kwa mbali sana. Na mimi mwenyewe ninajuta kwa sababu mimi ndio niliambiwa niambie timu awache. Na timu akawa mungwana, akakubali. Kwanza tulikuwa nasema awe running mate, lakini baadaye akaniambia mimi hapana. Nimefikiria hii maneno nikasema hapana, mimi nitarudi Westland. Nikubalia mimi nirudi wapi? Yakarudi Westland. Sasa yeye amerudi Westland, lakini sisi tunaangalia mbele huko. Sasa unajua ambaye aliokoka hahitaji nini? Injili. Ucio nĩ Raila Odinga, mũtongoria wa Azimio, arĩ thĩinĩ wa kĩgomano na atongoria a ndini citiganĩte. Tũgũkinyia hau mũrĩrĩ wa Kameme TV thĩinĩ wa riboti citũ cia ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgũcemania rĩngĩ thutha wa ndagĩka cigana ũna thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro maitũ ma thaa 7. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.